Samidoh has finally confessed and admitted after a long wait ate rĩu nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩtigwo nĩ mũtumia wake. Thutha wake gũkorwo agĩthiĩ na mbere na wendo wake na Karen Nyamũ, Edday nĩ akorirwo akĩyeheria na ona kũinsist through Facebook posts atĩ we nĩ arĩkĩtie gũtigana na Samidoh na rĩu akoretwo agĩthiĩ na mbere na maisha make mega mũno mwena wa Amerika. Nake Samidoh arĩ mwena wa Australia kũrĩa akoretwo agĩthiĩ na mbere na mũgithi tour. Rĩu nĩ arĩkĩtie kwaria na kumbũra atĩ nĩ arĩkĩtie gũtigwo. Samidoh arĩtie kũhĩtũkĩra social media-inĩ ciake na gũkorwo akiuga atĩ rĩu we e single. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ nĩ arĩkĩtie gũtigwo na ndakwenda gũkorwo akĩũrio ciũria ona hanini kuuma kũrĩ andũ. Na gũkorwo ona akiuga atĩ rĩu athiĩte mwena wa beach to enjoy himself where he was seen riding on a boat. Samidoh akiuga atĩ rĩu ngoro yake ĩrĩ wazi, gũtirĩ na mũndũ ũmĩoccupyĩte. He is ready to love now. Na ciugo ici Samidoh akoretwo agĩciaria kũhĩtũkĩra rwĩmbo na post ĩrĩa ĩgucĩrĩirie andũ na njĩra nene mũno. Na gũkorwo makĩra Samidoh atĩ at long last nĩ etĩkĩra gũkorwo akĩadmit atĩ Edday Deriton nĩ arĩkĩtie kũmũtiga. Ũyũ akiuga atĩ the video we have been waiting for. Na kĩonge akĩra Samidoh finally. Ũyũ nake nĩ augĩte atĩ as long as mko na watoi connection will always be there. Akĩra Samidoh tondũ wa ciana nĩ marĩkoragwo makĩaria na Edday. Ũngĩ nake akĩra Samidoh it's good for you atĩ nĩ wega arĩ single. Na arũmĩrĩri arĩa makoragwo mendete Edday nao nĩ mekinyĩtie na gũkorwo magĩcokeria Samidoh. Ũyũ akiuga atĩ ukweli umeachwa nothing but prayers. Na kĩonge akiuga atĩ mwenzio aliyekuacha on the other hand amehil and with him nothing but prayers we are very happy. Kwa sasa anaringa na kutafuta tu madollars. Na andũ aingĩ magathiĩ na mbere na kũruta mawoni mao thutha wa Samidoh gũkorwo akĩadmit na gwĩtĩkĩra atĩ nĩ arĩkĩtie gũtigwo nĩ mũtumia wake Edday Deriton.